Ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu na niye jetago muthoni wa Kiroba. Good morning. Good morning. How are you today? Very good. Today is another etago muthenya wa Thursday. TBT. Yeah, TBT. Yes. How are you, my TBT? Very fine. My TBT. Muna kona TBT yake. Leo no me ata uni de TBT yaku ya view. Wewe une afio. Ne afio. Yakwa ne TBT to be. How are you, my TBT to be? Very well TBT already. Leo wewe tuka TBT gakoroko. Okura to gakorwo. Okura to gakorwo to tikuria. Okura to gakorwo. Akorwo ne miakare. Yeah. Otage koro okurathimo ta muthiru etagwo riri Methusera ai korwo ne miaka ndeka yoheanaga utiga kumakia mundu utiga kuria kore mundu agakorwo mundu ngo ne guthia rathii ndukeraga mundu ko turona ne guthia rathii utiga kuririkania mundu kwanyu koyana atia gwitu tutikere conjo agithogoro tuyoni ni mauma wega muno na ndakirara we ndararia wega ndararia mwaki na ira ni ndiragithire macaka kae ndoranyitekire ni ndirathire macaka ya kuria Loresho na kuria rugongo Loresho PCA ni ndo itha wa Juma itha wa Samdongo wa kuria Equity Center Credit Department twagithie ugo na wamukira agithie ugo na Jackie na arata kiothe na family na kina ndiragikinyia policy yaku na zami no mundu yumiriirie muno thank you muno ngai amahe family o hinya ama hinya tondu wa riri ni undu wa nginya rucio makihurukio itha wa Juma ithe tiro cio kuria mwena wa Sheford wa Rufaga kuria Erbagon utunyitire uguo ni wega koguo ngeithi ciaku ndikire nacio ni ndakena mucumare waku ndirakinyia koguo maurande chonjo maundu ni mega ni urandugamirire wega na ni ndirakiharuka othuguno ipasi kama kawaida na utikae na maundu maingi andu mapuro wete oguo na no maramenyerera andu no maramenyerera ndokiugate wewe mundu ne menyerere memenyereire muno riu no ni kurai na kaundu ka riri he kamwici karia karenda gucokereria haya kamwici ndu ni kwa moka na style na gaka ni kakoge muno gatireia muthenya utuku kayaga muthenya kiroko haya kiroko gwike oguo kata imamu ona ni muima mwathi wira kana mwathi mugundari na ringi mwatiga kwina ngui ri gagoka na nyamu itagwo leopard moyo hapana kidori kiigana oguo kia leopard kidori karonirwo ogo nende tona waraheo kidori kiigana oguo kia leopard ngui ni cienda ku na leopard ro henu kuona ngari igoko oguo na ngari gakona ni mauma mucii haya ara kihingo-ini ri gacuthiriria undu ngui gutuika cieria gakanyuguta ngari thiini na noko kaiyaga ng'ombe kireka mundu koru muno akiri ng'ombe ciekirire ng'ombe nyingi muno ati utukori nywe no muraigwa ta ng'ombe ciekuo ni turaigwa ng'ombe ciekuo kau noko kaiyaga atiriri kaiyaga mukomete oguo tukuri wa manane mukacuthia ng'ombe mukaigwa kana cieho mukaigwa yo ng'ombe ni yeteithie mukaigwa ng'ombe ni hamia haya muikare thari ng'ombe wengiri wacoka toro ukaigwa gacaũ ukaigwa ningi ng'ombe gacaũ ukaigwa gatireka nathi kinya gacaũ ndarenda kinya gacaũ gacaũ ni mogokaigwa mwitoro ndio we ni wamba kuma kurugama oduma gitiga kundirikania tamaka meici no ng'ombe nene ri ndio kuigwa niyo iyo ni nyamani ugakoma ukaigwa ng'ombe ng'ima i hau haya gacaũ uikarite nini ukaigwa gacaũ ni wetiko ng'ombe nene ukaigwa gacaũ
Kai. Moyo kira gutire. Ogo kira gwari. Ara edori. Kamogoro kiniko karahura he. Nya indo ciumire. Na kamwe gathiaga ne twire. Kamwe gathiaga na ng'ombe. Kamwe gathiaga na ng'ombe. Hati kwa zuba gakubangaiza. Gakubangaiza mwena mahiu. Hindi ori. Hindi to wate ng'ombe ne amea to uguo ne amea. Gacoka kena mai na ndo. Gakahororokia. Kakabasho. Can you imagine? Riu gaitete uguo thi. Ukaigua ni uguo. Nyama nini ya thuguma. Ng'ombe iho. Ta imagine. Gacauna kwatikira hau. Akaitana gakombe. Tajira tere. Mukoro uyu waigua nikio mahuragwo tairi ri. Riu niguo raia nginya muthenya. Riu roka nginya muthenya. Roka na ngari. Ngari ya kidori ngari. Tare ge plastic uguo. Ogoka. Ndona ni muguma mucii. Okanyuguta ko mucii. Ngui kora. Ngui kuona uguo ri. Ikora. Ciaune kamaguru cia batete kirima cithiete guthie. Ni ngari tangigetigia ngui. Ngari ndingetigia ngui. Riu ngui ngikamenya. Ngui na ndwendere gicoka. Ni ngui nyingi muno ithiete. Gutire ngui ku. Kamukoro gakaingira gakahata. Gakaingira kahata indo. Gakahata indo. Na gakuhata nguku. Taigue. Tucui. Matumbe mathayo. Tondu nyumba ni mugikanyiri. Tukuo turia twanikitwo. One. Mikondoro. Tatukuaga tiratigia. Tuothe. Nginya turatwanekagwo nyunjuri. Turatwanekagwo no kaigerera gakumuthi. Kai. Ndikendo karatigia. Nginya gakumuthi kau. Kamaka nginya ithaha. Gagakumuthire mbere. Very cheap. Gakahata. Riu guthire atia? Komanya. Kana kuramenyeka. Twathie wa toroka kwamba Pastor Mukora. Tone karonekete ukahitukaga no takarenda guthi kwa Pastor Mukora. Tuga atiriri kaka tugataimana kwa Pastor Mukora. Twaharuka rucini tene muno. Amwe mehitha kuria githaka-ini. Arenge maingira compound. Pastor Mukora ri auma ri koneka ni auma mena mutumia wake. Kugaugua gutire mutugo ria ri kaingira. Goka ruga haria kihingo-ini kena ngari. Ya plastic. Kanyuta ku thiini. Kanyuta ku thie kamenya ngui ni ciathie. Kambatana kihingo. Kiharia kihingo iguru ri. Kona thuri na nja. Na thuri ange thiini. Bas. Ruga tutianyita kamuici. Gamwage kanyita. Wakanyita. Kihingo no kiharia iguru piu. Kakera shuka. Zakayo haruruka. Karega kuma. Nui kahatite haria kihingo iguru. Karega kuharuruka. Tondu korona kagwa mwena uyu. Athuri ni aya. Mwena uyu ungi. Athuri ni aya. Tugeka na mutigarekithie ngui riu tugeka atia tuona twi hau ri ngui cio ri ona cia hingoro ni igutu ria nginya ithui riu ha ni gwetha mundu ungituhe idea. Of course we wonwo chairman wetwo ni ndagitwo oiga atia ndauga atiriri ha uria hegwikwo ri ni kaundu kahuthu muno gatikamugie mwanake we ha iguru ri aumaga ndagika mutimora na mahiga ona ndakorwa nigetha tutikamutihie undu tugacira nyamwetagwo mob justice ni ndio thirikari no nginya ndore maundu maya ndamira haruka ihari Hiuka yugo koguo to ni kurathuthuite ni kugunyite ethai handu hena irima ria thuraku tahia ikombe ici ikombe igiri kana mo ethe nginya thabai runa thabai ri rikena nguo keohanitie ukwenda thuraku gatirenda kamenyeke very good Shoka ikombe ithatu cia thuraku cia negero chairman riu ndane gikombe giki kunyitwo guo ri gukaminjuri guo ri gakiro mwana ya mbere yake ria gatatu ri karaharuruka hau tangema gakuringa thi hau tangema tuigaro tu ding tato nyau twetagwo tucui tunyoni twa hindi ya heho tanyita gikombe gia thuraku tari bari fogo niguo ndikacitiga ing'ang'i ci hau king'ang'i kiraumbũka gia kũrora ũguo gĩkombe-inĩ gĩthiĩ gũkanyugutĩra thuraku ũguo kamundu kama hau akĩrĩ ta mwathani ũkahonohonekirie kamũndũ kau kamũndũ ka ngathĩti ka ngathia pa
gikombe ndarekia ari muici uyu nitukwenda to revisit muici hari iguru no ro muici uyu ri na matage kana time ri na ngatheti ino ri reke ndiro tondu kuria na arume utigire kou tondu kuria na mekundira nake ndakiuga ni sawa oya ngatheti page ya mbere acoretwo wega muno Thegono Express wathio atia daily paper headlines handikitwo ni twaricukwo ikaranga thiko ingi mugwanja tuko twacokaniria irumi wega Oscar Sudi gucokio okuo ni igoti mugwanja tondu hari irumi taracokaniririo wega ri na guthuthurio kana irumi ingi arumanite nginya na ngoro cicokanirio wega thiko mugwanja no cicokanirio thiko mugwanja ke matwarane reke matwarane megutwarana gakio haniko ko iriri koria karina ga makadil wathie na thutha nena haria thutha ngari cia thima moto guku Nyeri aya ekinyaga uguo mwaki wa miona mwaki ukahora aya no cio roika uguo gavana Kahiga Sina magic. Reka gwire. Kuona citihoragia. Ukinya hau gwe yarugama uguo. Mwaki we haria. Ugaikia ritho. Ukona ne thima moto. Mwaki ukahora. Nau atiriri. Magitwarana na Miujiza. Matwarana na Miujiza. Miujiza. Miujiza ya bwana. Miujiza ya bwana. Nini ucio hara gatagati. Yana prophet Kahiga. Naguo ni watiri undu. Hara gatagati. Hara gati. Kacha. Aya. No ucio wa Kanjuru. Kaunti ciothe cia Kihingwo. Ni Oparanya na ahinga eika. Gutire motungata mekurutwo. Ahinga eika. Niki? Ati gutondu gutire mbeca cia seneti ahinga eika gututungata gukorwo ho ikaikorwo Castro 3 cap 41 nderito muriithi wakora aikipia no ngorwo ndi muguru kingi hinga yakwa Tego twera uria kurari. Nego kura twathi tuthiete. Nginya wa kaunti ya Garissa no arahinga. Ono cio hingite kwanja ahingite mbere. Tondu nake uyu ri amuthece ni undu wa mwendwa wa Jeni. Jeni. Riu ona ndagirwo kumutheca. Ni andire na Jeni we mwenyewe. Na harathi atia no uratheca uri ungi na gitumi niki by the way tondu we ni uranyita. Uyu ni gutunywa aratunywo. Atunywo Jeni no igwe nake uri ahiuka uguo ona Jeni ang'ang'athanaire hau hekanda hekanda ni wathi gutheca kanda iriku no kanda ndire na mahiti atakire makanda ti makanda akire bebe no ni tondu bebe no ri ndirera oyo atiriri nire kandenge neo kanda no ri iri ona urimu tondu ni arehe o terrorism arehe o terrorism urathecana niki we urathecana uria bebe yaku kuhana atia ninge no wige atiriri tondu bebe no ona uri areka ri igathi kuri ucio ni mutumia. That's the question. Ndurekereria kanda iyo urekereria kanda iyo we wethe bebe mundugi haya wethe mundugi wenywe mundugi ni wona aiga atiriri na wacira wega muno haha Jeni haya ni tuthiete ni mutumia anyita muthuri wake na bebe no aramiuria kenatio ethire kwi muthuri uyu ndinathi kwa muthuri uyu mucii ni to mwana ciro cio ngiuma mwega riu ni ciro ngi riu no wagarurani ucio uma wa muhiki riu no wagarura tondu ni kanda ya thecwo na kahiu muhiki uyu urathecwo na kahiu ni mutumia wa muthuri uyu ri ni aire muthuri wene ri aiagwo na muiritu ndaroka gwaku ndudiru na muthuri uyu waku kana hau naho now muthuri uyu nake uma kura umire auta kura umire na mutumia ona to nginya akwire oya maguru athie kwe bebe kundu athi kwe muzima reke tuge muzima to muzima ni ohana ne for example nige muzima ona tungihana for example teacher ubora muzima tungihana for example na keri ni ndo muzima wa insi no oneke tarima au makura umire athi kwe muzima mutumia wake ri etha namba ya muzima ambia kuhara muzima mutumia ucio wetha namba ya muzima aje kora muzima ri ni wakanyugi aroria muzima andu etha namba ya Pastor Jane amutama kwe muzima etha namba ya Goni amutama kwe muzima mwere atigana na muthuri wakwa muzima thina wake wiha na ni gukorio koririo atiriri muthuri akoragwo ebwe horeria bwe yaku mucii horeria bwe yaku
wahoreria mboya yaku ri akora mokinderio muhai nigetha hana ta professor nigetha hana ta professor otengerani na igana agotigana na muzima one oya nena ucio ngi ona tigana na muzima no ekuoya ungi oya na no ungi no mutoe mahoya-ini kana muhorerie gwaku muci ugutura mbara cia hiki andu ndiru na murume guo tondu arume ri ona uwa mageko ni kwa ngiuga mutumia ahorerie mboya yake hega chemical gakoragwo thiini wa arume Komanare chemical akoragwo thiini wa arume na Ngai agateithia muno nginya ni thona turi honoku no kuigua ni karago cema gacoka gakurekia ora mutungateri riu ukahoya Ngai na mutumia waku akahoyaga Ngai tigo tidagitengerani na hiki ugotengerani na igana ukahoya Ngai uguo gakora to gakamiko kauri na gakoragwo ruo toteini ona hau ruo toteini tondu mundu agigia kuigua tarahiuha kiongo ona ndoya aterere ona nyau kana ona sire toyo agayuha akikiritho na nyau uguo akaje kuiha andu ariku agayuha no we ogia kuthima hoya-ini kana we mwenye ugie na control kahiuho na control ni rarega kanyamu gakayuha riu we kakemi kau ni gaikurukaga oka mwiri-ini oka karegera githuri ndoge kanyire githuri gikaikio guo haruruka gakamiko koru muno gakaruga karegera ha njohero uraria tiganako ewe tukageragia etago control self control na kindu gitagwo riri na kuhoya makiria nekenyiti horo wa gakemiko gaka to ni nyendaga gukorwo ndina karamu na diary yes akandike kandike haruo totia gaka ne kamundu tugacore oguo haya kehaga heruo totia kahiuha ri kaharuruka na kanua na mumelo gaka disperse gaga swim gaoka nginya ha githuri-ini gaoka gakohora upper body gaka body ri hau aba body gakaregera upper body gakaregera kwa jahari mwena uyu gakaregera biu haya na gaka riu ke thiini wa thuri na gutira makerie ni muthuri uriku haya ni gutira iga nginya igwa honoku niguo ndirakwira okay ni gutira iga atiriri gakemiko gaka ri ati kaguruka gakona taru wewe kihejo ri for example ri ni kaguruka wona gatonye ndona nyau andika nyau haha Chora nyau haha gakemiko gaka kurigana na tothomaga kuria university university rĩrĩa mwarĩ uge practice o professor getagwo 3D stroke H1 3D stroke H1 tondu kana kwini atiriri utiga ukindiria ha kakwini riri iyo na gatirenda mbea kana ndo yo gatirenda nguku na rona gathi hariri ari no riu nekanda guthi hariri ngi gatiraiganira niko kau ikaraiganira 3D gatiraiganira okona kena capacity gathi kacio nega kuiganira gacoka kona gatiraiganira koguo na ti wendi wako ni kakemiko kau na kanya mukoru muno no nikenda mahoya no uguo na ku self control 3D stroke H1 3D stroke H1 ruga kunyita te ruga we ukunyita concubine ruga unginyita wega koma